Thutha wa mĩario ya ihinda iraya, muungano wa Azimio One Kenya niguo gukorwo kiandikithio na mwandikithia wa ciama cia kioteti ta nyũmba ĩrĩa nyitithanĩtie ciama 25 iria iranyita mbaru mũtongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gũkaiũkia wathani thutha wa itĩna rĩa President Uhuru Kenyatta kũrĩkĩrĩra. Ndumiriri-inĩ irekereirio nĩ mwaria wa kambiini cia Raila Odinga Makau Mutua, muungano ũyũ kwandikithio thutha wa ciama ciothe kũiguithanĩria harĩ marĩa marakwamĩte nĩguo gũtua ngwatanĩro ya Azimio la Umoja muungano. We're going to go to the registrar of political parties to launch the documents to make this political party a legal entity. The president has guided us by signing into the document, not because of what there is for any one of us or for any one of the parties, but because of what this document or this movement stands for Kenyans. Makau ũrĩa ũkumagaritio nĩ andĩki anene a ciama ici augĩte kũmbwo kwa muungano ũyũ nĩ ũkũhũra njeki kambiini cia Raila kuona gũtirĩ ũgũkorwo atigĩtwo na thutha. It is an Azimio where we have leaders who are tried and tested and proven, and they have all come together for the sake of this country. And in that journey, you will see His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka take a lead role in these campaigns, as will other leaders of other political parties. We will speak with one voice, we will act with one objective, and we will give our team leader the necessary support, and our team leader here being the Right Honorable Raila Odinga. Mwandiki munene wa kiama kia Wiper Shakila Abdalla akioya mweke ũyũ kweheria nganja cia atĩ kiama kia Wiper kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Kalonzo Musyoka kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra riboti cia ihinda iria iraugaga kĩaya gũkorwo gĩtaiganĩire thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Tumesign agreement ya coalition of the three-legged stool, coalition of Azimio la Umoja One Kenya. Kwa hivyo tunashukuru sana, na kuanzia hapa we will be moving forward. Hakuna makasiriko, hakuna madanganyiko, Kenya mbele. It has been really and indeed a long journey. Serious talks, heavy lifting, and we are now at a place that all of us are comfortable signing, appending our signatures to a document that forms the coalition party called Azimio la Umoja One Kenya coalition political party. Kuna tofauti pale nyuma kati ya vyama hivi, haswa katika muungano wetu wa NASA, lakini wanavyosema Waswahili, wakosanao ndio wapatanao. Kũmbwo kwa muungano ũyũ gũkĩte rĩrĩ ithurano cia wamũrani ciambĩrĩirie kĩama-inĩ kia ODM, kĩũria kĩa ũrĩa muungano ũyũ ũgũthagania arũĩrĩri a ciama iria irĩ rungu rwa muungano ũyũ na arĩa maranyotera iturwa imwe kĩrĩ gĩa gweterera na kuona. It is not a question of ODM and Jubilee alone. I am sure Wiper have thoughts on it. I am sure KANU have thoughts on it. And in the structure of the coalition, there is actually an organ that encompasses all the secretary generals who shall be sitting regularly to determine how we are going to conduct our affairs within the coalition. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Kamau Mutua.